Mũgithi wa Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũtuĩkanĩtie matũũra-inĩ ma icigo cia ũmbunge cia Mwea, Ndia, Kirinyaga ya gatagatĩ na kũrekereria mwena wa Gĩcũgũ, ũgĩtongorio nĩ mũnini wa mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ kĩa ũpresidenti ngwatanĩro-inĩ Rigathi Gachagua, gavana Anne Waigũrũ, na atongoria angĩ mĩhang'o-inĩ ya kũimbia kĩondo gĩa kura kĩa mwahũ ũyũ. Gachagua ambĩrĩirie na kwĩrĩra aikari a Mwea arĩa nĩ arĩmi a mũcere mũbango ĩrĩa marĩ nayo ya kwarahũra ũrĩmi ũyũ na njĩra ya gwetha thoko gũkũ akĩranĩra mũbango wa kũgũithia marĩhi ma NHIF. Wĩra wake mbere gũthondeka nĩ kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum return. Tũmũthondekere mbei ya kahũa ya ciringi 50. Nĩ njega. Tũmũthondekere mbei ya macani bonus ĩkoragwo ciringi 50. Nĩguo ihinda-inĩ o rĩu nĩokereire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte gũkorwo ĩkĩhũthĩra macibũ kwĩra mũingĩ kĩrĩa magakorwo magĩthura, o makĩũria mũingĩ kuoya mbeca na matue matua mega tarĩki 9. Tumepanga namna hii, polisi wetu wote mwaka ujao tunawaongeza mshahara, tuwaongeze marupurupu wapate kitu kikubwa. Kura ciothe gũkũ kĩaragana tũkahe William Samoei Ruto mena Rigathi Gachagua nĩguo matũthondekere economy, nĩguo matũthondekere kahũa, matũthondekere macani. Athiĩ na ndũmĩrĩri kwĩ William Samoei Ruto amwĩre atĩ andũ a Mũtithi na andũ a Mwea no mamũnyitĩrĩire na no makamũthura 100%. Mbatũni ya Kenya Kwanza ĩgĩthiĩ na mbere na gũtuĩkania matũũra-inĩ matiganĩte ma kaunti ya Kirinyaga, kũrĩa mathiĩte na mbere na kuha mũikia wa kura akorwo akĩmanyita mbaru nĩguo magakorwo makĩingĩra thingira-inĩ wa iregi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.